Minister wa urimi Mithika Linturi agomithanĩtie a minister a urimi a kaunti ciothe 47 mwena wa gĩcũa-inĩ gũcirĩra njĩra cia kũhũnia bũrũri. Linturi hamwe na thirikari cia kaunti nĩ maiguithanĩirie atĩ thirikari nene na cia kaunti nĩ cigwĩkĩrĩra tabarĩra-inĩ cia ũrĩmi handũ ha gweterera ũteithio wa honge itiganĩte ta bengi ya thĩ nĩguo bũrũri ũhote kwĩhũnia. I would also want to urge the county governments to increase the funding because, like we have observed, 80% of our funding in agriculture is coming from the World Bank, and that is not a very sustainable model. We need to increase our own funding. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ matũgĩrĩte ũnyitanĩri ũrĩa bũrũri ũkoretwo naguo na honge ici cia kũheana ũteithio ũrĩa ũhotithĩtie mũingĩ matũũra-inĩ kũhĩmbĩria tabarĩra cia ũrĩmi. Of these projects that the World Bank has sponsored have actually happened in 45 counties in this republic, and there's a lot of transformation. The World Bank team was in Bungoma recently to check what has happened. And I agree that there's a lot of transformation, and we are looking forward to even more collaboration. But out of these projects, we've been able to touch the lives of 1.5 million farmers directly. And as we move forward, the other projects where the bank has also committed another $450 million to support other projects that can go towards in meeting our food and nutritional security requirements of this country. And our next phase now is to get to the involvement of beyond 5 million farmers through this project. Ari Mombasa, Linturi augĩte bũrũri nĩ warĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ watiga kũgũra irio kuma mabũrũri mangĩ, akiuga makĩria ma ciringi birioni 600 nĩcio bũrũri ũhũthagĩra o mwaka kũgũra irio, mbeca iria cingĩruta wĩra ũngĩ tũngĩhota kwĩhũnia. Augĩte ikinya rĩa thirikari kũhũthĩria arĩmi thogora wa bataraitha nĩ rĩgĩte na ũguni kuona mũgarũ na ũrĩa bũrũri ũgethaga makonia milioni 40 ma mbembe o mwaka mũthiru bũrũri ũragethire makonia milioni 61 ma mbembe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.